o ringi ni tuoka riri ni ithaa ria kagure tiraria ringi tuna Reverend Paul haria tuchambuaga ati wiigue kiroho utaukwo kiroho no muthe turenda gutaukwo undu wigie thu kana enemies na aratwira ati thu ni cia mithemba mingi ni cia mithemba mingi but kwina iria meja riu reke tuigue uria gutwira uhoro wa thu tondu maica maitu ni marathuka na maundu maitu ni mathukite maingi ri tusikize Reverend Paul. Yes. Ingia mutwiroreri na ututauke ututeithie gutauku maundu macio tondu hena bata wa tutauku mwiroreri amukira ngatho ciako mwathani agocwo citagwo Reverend Paul njitite Ngai ni wa kuhonokia ona kunjika maundu mega ona kunduria muoyo ni wega wa Ngai otoguo turi ithaini ria kagure tutaukwo kiroho muthi tukwenda tutaukwo uhoro wa thu tondu ni kuri maundu makomaga ni undu wa gukorwo na thu na ni kuri maundu mahotekekaga ira haria kagure ni undu wa gukorwo na ki na thu tondu thunu kindu kia mbere kana thu ni ki ndenda kuga thu ni mundu kana kindu kiria kigiragia uthie na mbere kanondo otuge kode kanondo kindu tondu no kihuthike ikorwo ti mundu ni kindu ni kindu tondu kindu no gitumike kihane thu yaku tikanona wanona nginya nyumba ya kitu kana ukona kindu kia mona kutangari ya lose control igoke momorete nyumba ni kuri thu ni kuri kindu na mundu na ni kihuthagirwo muno ona kindu ni kihuthagirwo muno gutuika thu yako ona kindu no gitumwo nyumba gwaku nyumba kindu ni kindu gigatumwo ni thu yaku gigatumwo ni thu yaku kogo ni kindu kana mundu gitendaga kihuirwo ni uyu gitendaga uthie na mbere na gitendaga uthereme na gitendaga ugie thayu yani thuri yaruta wira ri itumaga maundu macio matuikike wage thayu urware uhare yani ugie na mathina maundu macio mothe na nikio thwa nginya mathiko maugaga atiriri wira wa ngoma tondu ngoma ni thu na wa mbere ni thu ya Ngai Ngai endaga ukorwo ikarite wega Ngai endaga ukorwo wina gikeno na wina thayu no thu ya Ngai ri endaga ukorwo i opposite uria Ngai ekaga ati na nikio Biblia iugaga atiriri thuyu thuri yukaga kuraga kunyarira na kwananga macio nimo maundu maria mathu ikaga ati no ukorwo wiyakite muno thu ingire tikanona mwaka uria kwiyakite kana referee gukinyite ri thu no yuke undu kwendaga gwika uthii wike uguo ri ikosi gikuo giaku tikanona kana yuke muthenya umwe stock ya nduka ihurite ethire kirori gitiranira kihingure mirango stock ya kuingiza kiwaku tondu ukaga kuia kwananga na kuraga na no yuke ike maundu macio matatu at once no yuke kugo meaning no yuke na kuriki no yuke iye yanange netige oraga kugo ri thone kindu mundu arabatara gwitigira na njira cio thone kindu mundu arabatara gukorwo etigirite na njira yothe tondu wira wayo ni maundu macio matatu no ike maundu macio at one time iye itige acina na kura kogo maundu macio ni mo turenda tuone thu ni mithemba igana na thu iria turaririria ni mithemba iri ni kuri thu physical mundu onaga ukona fiu ukona Reverend ndandoraga wega na njaragiria wega na uria aragia na uria nyendagira na uria hitaga na ukamenya ni ng'ania unjihitagira na kanjira ndugakena na kanjira ndukahuha wakane na kanjira thi uguo no thie kahora ni ukire muno
agakwira ciugo no kamenya biu ni anjirire ukamenya ciugo ci tondu irauma ngoro-ini na ni akwirire na nikio igwa rimwe andu maugaga kaba uhure no ndukanume tondu kuri mundu ikaga maundu ehithite naku ana Kurani ehithite naku nikiugaga kaba uhure to wahura ukuhura jigue rugo njoke horo cio wiki atia no wanuma gutura thinika kindu gya gutura kindu gya gutura koguo twenda kwaria uhoro wa thu tatauko tariu andu ndi moyo uhoro wa thu physical tondu mundu ndangiaga mundu wa mwirire mundu ndamona gwitiria mundu wana gutiri mundu wagite thu ti mundu wagite mundu uria ugaga ng'ania ri ni thu yakwa tondu ekaga maundu ngionaga ekaga maundu ngionaga ni njui no haria turenda kurora muno ri ni thu ici spiritual utamenyaga no ni kuri maundu mekikaga tikanona ni kuri maundu mahanikaga utangimenya ukoragwo behind that utangimenya ni wao kana wana kukana no kuri maundu mathiaga gwakika makamomoka na ndunona mumomori we no nyumba uri onaga ya momoka ndunona kana ni ruhuho yani maundu maku magathi yani maundu maku ugathi macokete na thutha no ti kindu ona tikiringire ona kuri mundu koragwo ginya na mbeca nyumba na agakora mbeca imwe hatiri na gutingirire mundu utifujitwo wewe na shafi na kora gutiri na ndanamenya no wikiri ate nigukinyaga hau nigukinyaga hau na wakora maundu mothe ni maharaganire ni mathirire no ti kuhingure ti kuhingure na ti gwikwo atia ti mundu ire iwe ni njini ni yo tangimenya tondu ndungimenya ni to ti kufunjwo kwa funjwo na mundu ni eguthi borithi ukakora ukatagana ni kufunjirwo ni kumomorirwo ni gwikire atia no ni kuri nginya utangithi kuga tondu ukurio ciuria urigo uti atia gucoki na ndireciria atiriri irianga most dead riri kaba mundu urona ukamenyaga atiriri karure anjiri no spiritual tondu ramiona ri kona teri more dangerous na maita maingi tondu wendo wage kumenya thu yaku spiritually ringi umenya physically Ngai ni arehagira mundu ungikara thiini wa Ngai na wende Ngai muno ri Ngai ni arehagira mundu thu iyo na akenda gukuonia thu ira akuria spiritual akurehagira nduma kana black kana kindu kia black kiroto-ini agakurehera ono tari urakinya kunyarirwo ni thu iyo ri tondu kiroto giukaga mbere utari ureka ati Ngai ukaga kuhe mundu wa ningi undu ucio utari urekika wahota kurota ugitengerio ni kigombe kiiru tikenio ni ngui njiru kana mundu utarona ari nduma-ini kana ringi mugika no mundu uhiki na nduramenya no nduramenya no maundu macio Ngai ni arehaga gukuonia undu ucio uroka ri thu iyo uroka ri iroka ihithite okay ni mundu no ni ehithite tondu riri uyu wonire ri uramenya ri wonire na wamenya no ni iguire na kwahandika undu ni ukuga na ngania ni ngania wanjirire maitu mukuru ri anjirire baba mukuru ri anjirire aniko ri anjirire na kuma hau auga uguo ri nie ndeka atia ti ndatherema ucio ni kuhota gutaku nake na kiugo ni atirire undu uria turakibatara kumenya ni atirire ure mundu akurumwo ni kiugo gikugwetu koguo ria kwiragwo ati ni kuri power ya kiugo kira kiagwetu iguru riaku kana ni negative kana ni positive ni giukaga na gikahinga na nikio raigwa mundu ugaga mundu era mundu kaba uhure no ndukanume tondu muciari no akuhure na akuhura marakara make mathire no agikuruma akwire gutiri mwana waku ga guteithia kana ndugakena kiu ukurira we no rire na njiarwo ciaku na ndiramaka atiriri hari mutumia uratwiraga atiriri muiritu wake ni aragirie nda ari form 2 ithe ararakara muno na ni arakarite fiu riu riraruga ona kigaciara kihindu kandue anga yani ciugo njuru fiu na riu agatwira atiriri riu ona uria muiritu arona agikara ri arona muiritu ucio tatari
ndari na gikeno ndari na atia agetigira atiriri kana ringi na ringi kuri undu muru ungi happen ya muiritu uriku riu okay kaundu ta kau ngikanyita atere kaundu kau ko atikoro karikega tondu nikio wonaga mwana aciarwo ri tondu ithe ni agarurukire handu ha kurathima agituika thu ya mwari tondu hindi ria wona muciari aruma mwana ri ari itheri ni agaruruka atuika thu no kio rona nginya rimwe mwana ni mutumia ni araciara ciana agacoka agatuika othu yacio agaciuraga na ni uraigua maundu maingi ni aronagire ciana akagarũrũka agatuika thu tondu thu wira wake ni kuraga kunyarira na kwananga na mutiramakania withu yao no muthu ni kuraga kunyarira naki riu hindi ria muciari atuika thu aruma mwari ri undu ucio acoka ringi tondu ria ndoto guoga acoke aciare kahiri angigeta ritwa tondu okorwo ndahikite kiu gikuyu-ini rugeyo turaria mwiroreri aciara kahiri na ti muhiku atuaga ithe na keitheri ni arumire ndeo na akiruma mutumia ucio na akiruma na mwari na akiruma kiria kiarinda nikio urakora riu ciana imwe cina mathina mataraerewe koria mahana kuguri yani kangi mwito guo nige kuya na maundu kana complications tondu ni haraganirie ruciaro ni haraganiwe ni arumire kiukirinde riu ringi kwa ciaro kai gatuo ria ona ringi ka gutuo ni arumire koguo ithe agituika thu yake ya mwana kana mwari no kuri thu nacio o physical tondu ndakwira wira wa ngoma kana kana thu wira wake ni kuraga kunyarira na kunuha no kuri thu nacio imwe rimwe citumaga ithue tukure tondu ngithie handu hari na uici haiyagwo muno tondu muici ni thu tondu okaga akaia agutiga utari kindu tikanona handu haiyagwo muno no ukore nyumba iria ciakitwo kuu ni cia mahiga na mirango ya chuma tikanona thigatuma umere kwemwe thirengi ume iguru ucoke thi ndungiaka nyumba ya ndoro tondu thu ne guka kuingi au ne wa advantage thu ni tumaga rimwe tukambatira thu ni ikaga twike maundu permanent tona ithu tungikara tutari thu gutikigia maendere ona gutikire muini uragugire ati nyongerera nyongerera thu tondu wanyongerera thu nirio kugia na hinya ona thiini wa spiritual kana undu-ini wa ukari hindi ya wagia na thu nyingi ni uhotaga gwikomiti kwi Ngai na kuhoya tikanona tondu Biblia ibaga thucindigiceirie na miena yothe nigo ibuku ria thaburi thucindigiceirie na miena yothe guti undu ndingihota Ngai no undeithirie koguo hindi ria thu cia kurigiciria na miena yothe ni mundu ni ahotaga kuhoya no gakuhiriria Ngai na wamukuhiriria ri mwagitwarana na hindi ya waigua mundu akwira uyu wira nduraikara ni uguthira ndunjui ni ukuona tikanona ni ugiaga na ikinya riru ya kuregana na ugathi he muthinjiri Ngai no ukahoya ona utarahoyaga ugeka atia ukambia kuhoya no ni gwenda kwaria uhoro wa thu na njira ingi tondu Biblia ni ugite atiriri ati nduri thu citu tuciendage na tuciheage gitio no guo niguo biu na ni uhoro wa ma tondu we wendete Ngai ri uria thu wikaga gukunyarira na gukunuha na gukuraga ri tigwe ungimeka koguo ucio ni wendo wayo na nikio kwiragwo atiriri thu yaku ya guikiria mahiga ri tiga kumucokeria mahiga macio eterera guikirie biu mahota ukaigura huru baru ugakena mo tondu angiguikirie higa wikie higa tikate wate na riu bacio mahiga araguikiria haria aruta ndukerwo niwe waire niwe wagwikiria mahiga tikanona na ni kwiragwo thu wingi guikiria mahiga tiga gutinda ukimucokirie higa okorwo ni itunda guikagia tondu thu ikagiria mundu utari kindu
Ndo ndingĩũka kũiya gwaku gũtarĩ kĩndũ. Ndo ndingĩũka kwananga gwaku gũtarĩ kĩndũ. Ĩrakĩananga kĩ? Gũtirĩ. Ona gũtikĩra kĩgui gĩkuĩtikagĩrio maiga thĩinĩ. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga wone thũ ĩngĩũka gũkwananga na gũkũnina nĩ tondũ wĩna kĩndũ. Tikanona? Nĩ tondũ wĩna kĩndũ. Nĩ kũrĩ andũ mokire magĩkwa mũndũ kũiya na matũmĩtwo moke mamũrage. Amerire niĩ mũtikanjũrage. No kĩrĩa mũngĩona mũgũkua kĩngĩmũteithia. Oyai mũike atĩa? Ndang'ang'anire. Tondũ wang'ang'ana na thũ nacio nĩ igũkũraga. Rĩu ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ, tũtigeke ũrĩa thũ ciĩkaga. Tondũ thũ ĩngĩũka ĩngĩka ũrĩa thũ ĩkaga nĩwauma wega-inĩ wa Ngai. Tikanona? No ngwendaga tũrore ũhoro wa rĩrĩ wa thũ ici itoneka. Thũ ici itonekaga. Maũndũ mamwe mararĩ andũ na nĩ thũ ĩrĩ thĩinĩ wa hitho-inĩ. Yani kĩrĩa kĩrakũrĩa rĩ tũrakĩmenya ti mũndũ wathambi, ti mũndũ waririe, ti mũndũ wonire. No nĩ kũrĩ tũmaũndũ wonaga to kũrĩ andũ acio manyariraga mũndũ mehithĩte rĩ, no marĩ indo cionekaga. Ta rĩu wahota gũthiĩ wĩra-inĩ waku ũkore kĩndũ gĩkuũ, ũkore ta nyoni ikuũ mũrango-inĩ, kana ũkore mbĩa nguũ. Ona kũrĩ makoraga andũ kũrĩ ũthire kĩoro. Ndikwenda kuga no mũno nĩ mekaga ũguo. Nĩ ũkorire kahinda handũ harĩkũ. No kahinda gaka ndũngĩhota kũmenya nĩ kaũ. Koguo ndũngĩhota kũmenya kana nĩ kagũre. No nĩ kũhota kũmenya kana nĩ mwana kana nĩ mũndũ mũndũ. Ndũngĩmenya kana kena reason ingĩ mbĩa kana nĩ mũgũrũki ũkire. Kana nĩ mũgũrũki ũkire. Kana nĩ nyoni ũkire yarigwo nĩ buremu yakua. Kana nĩ mbĩa yũkire hau ĩngĩ yakuĩra hau ĩnyuĩte ndawa. O acio mehithaga rĩ, acio thũ mehithaga matangĩoneka rĩ, acio nĩo rĩu ndĩrenda tuone kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai atũteithũrane kũrĩ thũ irĩkũ. Tũmamenye. Tikanona? Kana tũmenye atĩrĩrĩ, no ũkĩage kũmenya mũndũ ũrĩa wĩkire but ũngĩhota kũmenya atĩ kana kũrĩ ũndũ kana kwĩna maũndũ macio spiritual enemies marutĩtwo igũrũ rĩaku atĩ. Tondũ Ngai we mwenyewe rĩ nĩ amenyithagia mũndũ na nĩyo ngũkwĩraga na njĩra ya kĩroto. No agĩkũrehera mũndũ to mũndũ ũcio ndangĩyonania tondũ arokire ehithĩte, arokire arĩ thĩinĩ wa nduma. To for sure wĩra-inĩ waku gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũmenya mũthenya. No ũkire kĩroko tene kwĩna nduma kana ũkĩ ũtukũ kwĩna nduma. Tikanona? Nĩkĩo wonaga ũrehagĩrwo kĩndũ kĩirũ tondũ arokire ehithe. We ndũnamũmenya no Ngai nĩ arekire atĩa? Nĩ aramũmenyire. Na ũndũ ũcio nĩguo ũnyarirĩte andũ aingĩ mũno. Tondũ thũ physical rĩ mũndũ nĩ amenyaga ũrĩa kũndiru nayo. Tikanona? Thũ physical rĩ nĩ nginya mũndũ nĩ atũmanaga. Nĩkĩ kĩratũmire wĩra wakwa nĩ ũgũthira. No rĩu ĩno physical spiritual rĩ tiga no ũthire he Ngai. Tiga no ũthire he Ngai ndũngĩmenya. No wethire hinya wa Ngai. No ũhoire biũ. Wakora kĩndũ ta kĩu tiga gũtĩkinĩ no. Wakora kĩndũ ta kĩu tiga gũtua nĩ mũgũrũki. Kawaida atĩ o ũguo atĩ woyo kamũtĩ ũtinde. Wakora kĩndũ ũtarĩ wona gwaku. Wakora kĩndũ gĩtakoragwo gwaku. Ta rĩu kũrĩ mũndũ wakorire nyau ĩkuĩrĩire hau mũrango-inĩ. No matirĩ nyau. Tikanona? Tiga kuoya maũndũ macio tarĩ ma kawaida. Tondũ tũraugaga atĩ kũrĩ maũndũ mũndũ makoragwo moneka ta ma kawaida lakini si ya kawaida. Si ya kawaida. Wakora kĩndũ tiga kuona ta gĩa kawaida. Ingĩra thĩinĩ wa mahoya-inĩ. Ũndũ ũcio spiritually na ũhũrane naguo spiritually. Tikanona? Tondũ ũndũ physical nĩ ũkũhũrana naguo. Ina physical way. No ũthire naguo spiritual. No ũthire spiritually tondũ hauma ũndũ nĩgetha nyamũ ĩno yũke yũragwo hau nĩ. Rĩu mũndũ wokorire mbĩa nguũ. Tikanona? Harĩ ũngĩ ningĩ wakorire ita kagoto rĩ agĩkora kĩmbu igũrũ wa kagoto. Kĩmbu gĩkuũ igũrũ wa kagoto. Kĩrokire kĩrakua. Tikanona? No ũgakora ũrĩa mũndũ ũcio ekwendete rĩ egũkĩte ehĩtĩte atĩrĩrĩ o ta ũguo kĩmbu gĩkĩ gĩakuĩra kagoto-inĩ rĩ noguo ndoraga mwako kuma hau ndũgaka wanaita kagoto wanaita mũthanga ndũgakĩrũka hau rĩu nĩ kũũraga ũraga wĩra ũcio nĩ aũraga nĩkĩ arehe kĩndũ kĩu gĩkuũ rĩu wahota kuona kĩndũ gĩkuĩte mĩciĩ nĩ maroho ma ngoma makua ĩĩ nĩ mũndũ
mundu ucio warehe koguo ni ukubatara uregane na riri spiritually uregane na roho ucio wa kuraga mwako ungithi micii mingi muno ri kagure ri ukoragwo itirwo mahiga ugaitwo muthanga na guturi waka na tiate andu acio matiari na kioneki kana matiate gutie na mbeca kana ore mari magie mbeca magita ri muthanga na kagoto na mahiga ri intention kana mubango wao ri yari make isina no hindiria thoyokire ikiona kagoto ikiona muthanga na mahiga ni amenyire guku ni kuraku na wira wa thu ni kuraga koguo no nginya tondu ari mission hiyo ya kwananga no nginya ngigeria kurugamia mwaka uyu ari angi makiaga kuona muthanga ari angi matiariho kagoto kagaita matire mona no hindi ya makire nyumba haria muthingi mationire yakinya rento handu ikuonekera bara nyumba nyingi cituraga rento ciakinyire rento ikire na riu ri na ni riu thina uria uriho ni atiriri wona yakinya hau wona yale mari nitukoragwo na itumi valid akandira ina karuni akandikare kuriha yandikitwo handu ndirafutwo tondu hindi igoko na riu riarutwo ri riarugamia mwako ri ritirugamagia mwako o hau rirugamagia nginya kuri uronaga mbeca na nikio urona wahota kuona ri wewe guciari mwana waku woka arenda gugwakira tikanona oka aita mahiga na ita muthanga arenda gugwakira no hindi athu cironire ciarugamia mwako cirarugamirie nginya kuria mwarigwo kamurugu aronaga mbeca koguo nginya na kufuto ni agufuto wahota guthi gukora nginya kurugamio ni arugamirio with no reason tikanona haria aronaga mbeca ngareka ati ndarona amahingaga murango wa gwaka na ni mokaga na makeyurithia tondu arata physical ri thini wa ngoro ciao ri ndungihota guthoma ngoro ciao ni megukata murata na meurithie ciuria ngani uraka akandeonia ni waita mahiga nawe tondu kiuri ri ukaugura ri murio wakwa witagwo makothe ri murio wakwa witagwo njorogeri murio wakwa witagwo kamauri ni uranjiteire ki mwako ni kaini ara kayandikirwo wira ndakendikirwo wira akorwo kure gwa kaunti akorwo kure gwa kaunti kana kona cio ona munene ndiwe bwo feki kure ndiwe uheanaga mbeca ndio waheana ndeto iriko ndio ndakiagaria kahingithia gacoko kaigwa murio kuma hindi yo ni afutwo wira kana ni ameno undu ucio kana arigithanio na kou ona guka ndokaga ona gucera ndaceraga ni arigithanio na ki tondu thu ni andu matendaga ugie na maendere na tondu anga tungikimenya mundu ri twika thu ya muthemba uriku kana tondu acio physical no sometimes maria mageka maundu macio spiritual magatuika spiritual koguo ni wega mundu kwaga kwandika maundu make akora ndire meonagire kwionera tondu sometimes undu uria njui ri ngoma ndamenyaga kiria ki ngoro ya mundu kana thu ndimenyaga kiria ki ngoro ya mundu ugikira nakio tondu mwe niturajarire kana tukaninwo ni tondu wa exposure kwaria kuonania nginya mbica ndikanona nginya mbica imwe turatuma mbica imwe turahura tugatuma mitandao-ini ikoneka yonekaga ni arata na ikoneka ni thu kagure ni aragire nda kwiguciara ona ni hau ngwenda gukuria tondu riri okay riu ri oguo marakioya undu ringi maundu uria maria upostete mitandao-ini mundu angiona ndina ndeo mutandao-ini ri kuri undu angika nae eni ndakura twali horo wa spiritual enemy yes afatara gukuigua kana kuona tondu ni mundu akaingira kiroho-ini roho-ini mundu afatara kuigua na kuona ona ngoma mwenyewe ri ndamenyaga kiria kiri ngoro ya mundu koguo ungikara na maundu maku ngoro-ini ri wage kwaria ri ati ndingani urajikire ri ithuĩ no gũka tũraka na nĩ njũĩ harĩa atatigarĩte rĩ Ngai nĩ egũtũkinya rĩu wage kũ expose mũno nũ kana ũrokire kana mokaga kũhoya ũhoro nĩgetha mamenye nĩgetha ngoma amenye mĩbango ĩrĩa
mwina onoka orathira mbere ukagwa ti nyumba ya rumu igire turaka ha turatheca ya ngoroba ugakeana kioneki riu nake wathi wa expose uri uhana ri tariu ti uru tondu andu ni marona undu ucio ni wega no kuona mundu aciara twana tatu acoka agatuhura mutandaoni ona andu moke mateithĩrĩrie ndiragĩire twana twĩrĩ ka tũtatũ nĩ wega nĩ Ngai ũratũmire ũgĩ no ndũreritwo wanĩrĩre ndũreritwo heane ũhoro maroho nĩ megũtũmwo tondũ ngoma nake na arĩa matendete Ngai mahũranaga na irathimo cia Ngai na mwana Biblia yugaga thĩinĩ wa Thaburi 127 kamwari ga ithatũ mwana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na iheo cio cia kuma kwĩ Ngai nicio ihũranagio nacio nĩ ũrĩa mũũru utendete ukene itendete ugacire riu marikia kuona tondu ngoma ahuthagira mundu na Ngai ahuthagira mundu marikia kuona mutandao-ini wina ciana igiri ithatu na ni watwara ugakoraga twana tuothe ni turathire mithinori o hindi ria wa expose maundu maku ma mundu uri ukanyumba ri waragie ri ukiuga ni Kamau akwa ri Kamau ucio ni urahurithia bara ugiciria ni kumwambararia kumuhurithia bara tondu mwe ukire ri okire kumenya to we ndungiakira ri ni oi piu ona higare mwe ndungiita amba guka to ni oi piu ndungiaka ri nuyu urahuthikire nigetha guku gwakwo na ndaugire ndekire kana ona korwo ndaugite na gukuri no akige angire ona uko ni wega kuga uria Ngai agwikire rimwe ni consideraga uthi wire umuthinjiri Ngai uria Ngai agwikire tondu no ukiuga nginya mbere ya andu ndikanona no amwe maigu uria wikirwo ri mambie kwa iki na nikio Ngai Jesu Kristo ahonagia mundu akamura uthi kuri muthinjiri waku uthi utei kokona ria gucokia ngatho nderaga Jesu Kristo nderaga uthi waniriri uthi kwi muthinjiri waku ni kuri mutumia umwe na ni wega tondu kanitha ni twakaga akiuga ciana ciake Ngai ni acirathimite ciandikwo mugeni wa gitio ciothe ciandikwo mugeni wa gitio cikiandikwo mugeni wa gitio kundu kanitha-ini na hindi ya harambiri cigioka na makari muno cigioka biũ nĩ ũndũ wa nyina no kuri andu mauragia kai ciana cia ng'ania cia tongi ciciandikwo to bado makioyaga kandi magona the guest of honor will be assisted by this one riu magakiuria hi ukiti muri wa ng'ania uti muri wa ng'ania ori urathomire ha tukionaga kayandikirwo kwa Kenya Airways kayandikirwo kwa ABC atia niwe mugeni tugakiona muthenya wa harambe magigioka nigetha support nyina na kinaki ni marutire mbeca nyingi muno no ni kwari thu iria cionete ri mutandao nicio kĩcikĩonera andũ ani meka ate ni moka tikanona ti uru kurutana ti uru kuheana no maita maingi kuyonania ni gwatatagatho kuyonania tondu cihotaga kumenya na warie na utungu wa mundu uriku mundu ucio tondu akiri wa mundu ucio tikanona ndakwira moka maruta igongona ri mathire makibutwo mawira mo gutiri mundu uturaga wira nginya umuthi ati gutiri mundu uturaga nginya wira umuthi tondu nawe hangiaga mundu ukuhota after igongona riu ria harambe tikanona kuhoya na kuingata spiritual enemies tondu matiamenyekire nia to marutire magongona ina spirit way mathire makiruta magongona kwarogina kuria mathiaga koguo hangiaga muthĩnjĩri Ngai ukunyita magetha macio tondu mwe athĩnjĩri Ngai ni turiganagirwo mbeca cia hũthũ nyingĩ ri tuciragia ciguthii atia cikuma atia guku cithie bengi riu security atiri kwa security ya mbeca riu ndigitumira thigari igiri no thigari cia kurangira andu a maruta no gwĩtio rangĩri
waya maruta rĩ ithuĩ athĩnjĩri Ngai tũtiruta kũrangira mbeca ici na magongona marĩa marutirwo rĩ tondu in every occasion nĩ gũkaga spiritual enemies na nĩkĩo ngwĩciria atĩrĩrĩ ona maruta marutĩtwo rĩ tondu ndĩreciria ĩyo spiritual enemy rĩ ĩkorwo rĩ atĩ ona akorwo ti ũrĩa wa gũũka rĩ niĩ ndĩho na no tũroranaga koguo nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndahotha na ũrĩa ndonwo rĩ mũtungatĩri rĩ akatherithia mbeca icio na agakaba andũ arĩa maruta rĩu ithuĩ atungatĩri na ingĩ matiririkanaga hĩndĩ mona bũrũ ya mbeca mona mũndũ warũgama na ngiri 200 milioni ĩmwe mundu agathiĩ toro akamenya rĩu ona ũragia ngĩkĩtie hau gĩkabu rĩu kĩa mũico ndĩkagĩra andũ message ndĩrenda thigarita ithatũ nĩ ũndũ wa mĩkora koguo onaga physical enemies onaga ici arĩa mangĩũka hĩndĩ ya harambĩ na maiye nĩ thũ tondũ nĩmegũka maiye no matirona thũ ingĩ ci haha spiritual iria cirenda kũnina mũndũ wothe thikĩte ciana icio ikĩbutwo wĩra nginya ũmũthĩ rĩa hoi rĩu nyina ndangĩmenya nao matingĩmenya atĩ nĩ kwĩrutĩra merutĩire makĩonwo nĩ thũ makĩninĩrwo hau ũngĩũka atĩ rĩmwe twaragia ngarigwo atĩrĩrĩ ngwĩciria kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marabatara kũrorwo na gwĩkwo tondũ rĩrĩ mũciari ona atĩ ciana ciakwa nĩ ithirire kana kĩ tondũ ndĩrenda gwĩciria atĩrĩrĩ mũbango wa Ngai ti ũcio aketha ndungata ya Ngai akamĩra rĩu akagĩciria ona no arute igongona igũrũ rĩa ciana icio ona kĩrĩ ona nginya kanitha-inĩ rĩ ona gũtarĩ harambĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga akaruta tikanona na nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo ete mbeca icio na nĩ ngwĩraga andũ tiega na kĩũngano-inĩ gĩakĩra andũ 5 andũ 6 ona kanitha-inĩ tigana nakĩo no kũũru tikanona ona hĩndĩ ũkuona ngonia icio ihũra waru cia ihũra ngonia ti ciothe ũngĩthitha ũkore nĩ njega no kũrĩ ũgũkora karĩa kũrĩ othe ũgũkora na kau kahota gũthũkia ngonia yothe nĩ kũbataraga ũkeheria kaba njũru nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndarĩ na birthday ya gũcerekea mĩaka yakwa oyo mĩkinyu na andũ magĩgĩũka biũ macerekee mũthenya ũcio no niĩ nĩ ndaririe kiugo kĩmwe either gĩteithie andũ kĩrakaria andũ kana gĩkenia andũ nĩ ndamerire atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarirwo rĩ nĩ kũrĩ iheo areheirwo no iheo ici areheirwo citiarĩ iheo nĩ ciĩgwatio ciũkĩte Herode atũmanĩte nĩgetha amenye kũrĩa kana gaciarĩirwo na iheo ici ciũkĩte ciarehetwo nĩ cingĩoire muoyo wa Kristo tiga nĩ ũndũ wa Ngai tiga nĩ ũndũ wa Ngai koguo magĩũka na iheo no mokĩte matuĩrie kahana atĩa gaciarĩirwo ũũ nĩgetha kora ngĩmera nĩ njũĩ nĩ mũkire na iheo na nĩ mũkire na mbaca no ũrĩa ũkire gũthigana kana ndagĩkĩte ndakaikie mbaca tondũ kuma thaa ici ũrĩa ũkire gũthigana roho ũcio no ũkũmũcokerera na ngĩtanga thogu na ngĩkĩra andũ guoya mũno tondũ nĩ kũrĩ ũkaga hĩndĩ ĩrĩa tũrakena nake arenda gĩkeno gĩtuĩke maitho na nĩho ngwenda kwĩra nginya mwĩrore nginya kũrĩ birthday ya ciana andũ metaga bashi na kĩ gũcerekea mwana ũkanyunyua cai wa mwa very dangerous ũngĩaga gũkorwo wĩigĩte Ngai mbere tondũ nĩ kũrĩ ũtendaga ũgĩe mwana na nĩ ona chance ya gũka kũgeithia mwana baby shower na kĩrĩ njega nĩ njega tirarega ũndũ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ baby shower nĩ njega mũno ta rĩu rĩ ona graduation nĩ njega ona birthday party nĩ njega no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ tũrabatara gũkorwo tũrĩ very careful tũmenye Herode nĩ atũmanaga no age gũka personally Herode no age gũka personally ũrĩa ũgũthũire ũrĩa wagirĩtio ũgĩe mwana no age gũka personally tondũ wagĩire mwana no atũmane Herode arĩ handũ weke atĩ no igongona rĩu rĩa gĩkeno Kenya ya graduation no age kũmwĩta tondũ nĩwe nĩ thũ yaku physically no atũmane
na ndangĩaga andũ a gũtũma na ndũngĩmamenya. Na harĩ mũndũ watwĩraga atĩrĩrĩ tondũ na rĩu nĩ bĩndĩ ndambĩrĩria gwĩciria wega kũrĩ bĩndĩ mũirĩtu wake angĩranjuĩtaga mareherwo nguo cia gwĩkĩra rĩ bĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ũcio egeririe ũguo nguo ĩyo rĩ no kũgũrũka agũrũkire tondũ Herode nĩ gũtũmana ekire atĩa atũmane no age gũka person tondũ Herode wa Jesũ ndokire no nĩ atũmanĩte koguo ndĩranjia ũhoro wa kwaria ũhoro wa enemies thũ no cikũnyarire tondũ no yage gũka person ĩtũmane nĩ kũrĩ kwa igongona rĩa bacĩra rĩu rĩa mwana baby shower mwana agĩcũgio no Herode nĩ atũmĩte mũtumia ũmwe rĩu kana gakanyitwo no gagacũgia mwana o icũgĩrio mwana rĩ akunyire mwana na haha kũgũrũ-inĩ agĩkunya mwana kĩmũkunya biũ mwana kũndũ nginya arĩrire mwana agĩka kagũrũ atĩa agĩkunja kagũrũ nĩ ruo atiakũnjũkire mwana atũraga thibitarĩ nginya rĩu nĩ gwĩka operation nake no maũndũ macio nĩ spiritual atĩ ona ũngĩthiĩ wĩke operation nĩ spiritual na rĩu ici nĩ atĩrĩrĩ na tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩroneka gĩkĩro kũgũrũ-inĩ kũu rĩ kire to mwana rĩngĩ akĩigua kaũndũ tondũ Herode nĩ atũmanĩte kana kau arathiĩ gũkena rĩ na niĩ ndiendaga aciare thĩinĩ wa kĩonje thũ nĩ yũkire ngwendaga kuga ithuĩ tũtingĩmenya thũ ta icio no Ngai we mwenyewe rĩ nĩ amenyaga na nĩkĩo Jesũ erire andũ atĩrĩ kaĩ mũtoĩ maandĩko kaĩ mũtoĩ hinya wa Ngai mũrarega kũrehe hinya wa Ngai mbere nĩkĩ tikanona nginya ũthoni-inĩ andũ nĩ marathiĩ kũgũrana na mathiĩ ũthoni-inĩ okorwo ũthoni waku nĩ ũrathiĩ kwanyu kagũre no nginya andũ a bamĩrĩ metwo a nyũmba nene a nyũmba nini arĩa mataranagĩria andũ a mũciĩ no nginya metwo kũndũ kũrĩa nĩ igongona abaguo mũkũrũ aitũguo mũkũrũ ng'ang'ane nĩ aragũrwo macuka ndũĩ nĩ maroka thũingagĩra hau nĩ agĩa na opportunity hau harĩ wĩingĩ kaĩ mũtoĩ hinya wa Ngai kwamba kũrehe hinya wa Ngai mbere nĩgetha hinya ũngĩ ũrĩa wa ũcio wa nduma na wa ũiru ũgĩũka rĩ ũkore hinya wa Ngai nĩ wĩkire atĩa tondũ andũ aingĩ matiririkanaga macokaga kũririkana hinya wa Ngai rĩrĩa maũndũ mathũkani na Ngai angĩkwenda rĩrĩa maũndũ mathũkani ngwendaga kwaria Jesũ na roho na Ngai nĩ makĩmenyaga thũ tarĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Jesũ Kristo arĩ na arutwo 12 Jesũ Kristo no harĩ thũ harĩ thũ yake yetagwo Judas no arutwo matiamenyaga atĩ ĩno nĩ thũ yake atĩ ĩno nĩ thũ ya Jesũ na nĩ njũĩ Jesũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ Jesũ nĩ amenyaga nĩ amenyire ĩno nĩ thũ na nĩ amenyaga nĩ thũ koguo thũ tũikaranagia onacio na thũ tũrigairie onacio na thũ twĩtaine onacio na kwĩragwo mũthigano nĩ ũrĩ nja ndabonokaga ona mũndũ ona rĩrĩ ona mũndũ agĩũka kwĩyo rĩ ũiguaga atĩrĩrĩ thaa iria arĩirwo rĩ nĩ thaa iria na nĩ moĩ thaa iria marĩirwo nĩ iria mainũkaga no ũcio wa kũraigua akũĩ biũ tarĩu Jesũ Kristo arĩ na thũ yetagwo Judas na Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ haha na nĩ ngũmũthomera atĩ ĩyo thũ rĩ nĩyo yakomaga gĩthũri-inĩ kĩa Jesũ koguo akomaga gĩthũri-inĩ kĩa Jesũ athikagĩrĩria ngoro oragie na arĩko ĩno no ĩhore no arĩa angĩ makonaga tarĩ kwenda endete Jesũ mũno ũguo nĩguo thũ ĩtuaga na kamũhuko gakĩrĩ o gake na agĩtuĩtwo minister wa finance nowe wagĩkuaga mondo yake no ngĩona mũndũ ũrakeneo akue mbeca nĩ arehokerwo tikanona no aya angĩ matiamenyaga no Jesũ nĩekire atĩa no nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩmwe Jesũ akĩona atĩrĩrĩ o ta ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩka mwĩna thũ hakuhĩ nawe no nginya thũ yehere ũmwe wanyu eherere ũrĩa ũngĩ either ũmũthengere ũthiĩ kana gũthengere na njuge ũndũ ũyũ na njĩre andũ ndirenda andũ maume mĩciĩ-inĩ no wakora andũ arĩa maumire mũciĩ magĩthiĩ mawĩra na kũu njarĩ nĩo magacĩire gũkĩra arĩa makoragwo mũciĩ by the way arĩa maumagarĩte rĩ magathiĩ rĩ nĩo matheremete gũkĩra magathiĩ gũikara makeherera thũ
tondũ nĩ mũndũ wa mũciĩ, tondũ nĩ mũndũ wa gĩthaku, tondũ nĩ mũndũ mwetainwo, tondũ nĩ mũndũ ũkũĩ, no ũngiuma kũu ũĩkaine ũthiĩ kũndũ ũtoĩkaine, ndio nĩ ũgũkĩra, ndio nĩ ũkũgacĩra. Are you getting me? Jesu nake akĩmenya ndiĩgacĩra thũ ĩno yakwa ĩtĩkĩte atĩa ĩtathengei, to Biblia yugaga Jesu nĩ augire ndigũkira rĩngĩ. Enough is enough. Enough is enough. Nĩ tũbataire kuga enough is enough. Ndigũikarania na thũ ĩno, ndigũikara na thũ ĩno rĩngĩ, either thiĩ kana thiĩ, maũndũ nĩ merĩ, na niĩ ona nĩ mũhũthũ. No Jesu akiuga niĩ ndirathiĩ, we thũ yakwa nĩwe ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ. Na nĩguo tũbataire kuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũũra kũũrĩra ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thũ yakwa nĩwe ĩbatiĩ gwĩka atĩa? Kũũra, kũthengera. Jesu Kristo akuga gatagatĩ kanyu thĩinĩ wa Johana 13 kamũhari ka 21, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesu augire harĩ thũ yakwa, tũngĩambia hau kamũhari ga 22 kaugaga na warutwo ake makĩrorana magegete mũno, marigĩtwo no araria ũhoro wake, tondũ augaga haha harĩ mũndũ kangunyanĩra gatagatĩ, makĩũrania to matioi o ta ũrĩa we ũtoĩ. Tarĩu nĩ ta tũngĩroka ũndũ no kuga atĩ rĩu nĩ ũrero, tarĩu tumagare na ngari ĩmwe na tũtue gatagatĩ wa ngari ĩno harĩ thũ ĩroria narĩ ko ngari ĩno nĩ iharagane andũ aya makue. No Jesu nĩ aramenya, rĩu Jesu nĩ amenyaga, no nao makĩrorana makarora nginya thũ, no matirame o ta ũrĩa ithuĩ tuikaraga tũtekũmenya thũ nĩ ĩrĩkũ. No tũngĩ-involve Ngai na Jesu nĩo moĩ thũ nĩ ĩrĩkũ, magĩikara maroranĩte marigĩtwo magegete mũno, araria ũhoro wao. Na rĩrĩ ũmwe wa arutwo ake ũrĩa Jesu endete arĩ hau etiranĩtie na gĩthũri kĩa Jesu, atũraga hau etiranĩtie. Nĩkĩo ndauga thũ-rĩ nĩ mũrata waku mũno, atindaga gwaku, kwaga gwaku, atindaga wĩra-inĩ gwaku, ona ndangĩthiĩ handũ atakwĩrĩte, ona andũ na akũheaga ndeto nĩgetha ũmũhe, okaga gwaku agakũhe ciake nĩgetha nao mũhe ciaku, anako ciake nĩ cia maheni, ciake nĩ cia maheni nĩgetha ituthure ciaku. Ona arĩa angĩkaci egũka kũhe ũhoro wa mũthuri wake, na nĩ mũthuri nĩ wa rũbũkũ, na narara akĩhũra raira akĩhũra ndarama, agakwĩra ũrĩa nyarirĩtwo nĩ mũthuri wake areciria gũthiĩ, nĩ maheni, na matiranire mera na mbai na mahũrana kisi thiĩ wega na marathimana nĩgetha nao heane ũrĩa gwaku kũraihu, amenye ũrĩa gũkũhandwo, menye ũrĩa gũkũingata wewehere atigwo anda gwake no kwega, gwake gũthũke. Rĩu ũyũ akoma gĩthũri-inĩ kĩa Jesu, kĩa Jesu kengwĩra ũrĩa gwathire. Haya, akomaga gĩthũri-inĩ kĩa Jesu. Koguo Simon Petro akĩhenereria mũrutwo ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta mũũria nũ ũcio araria ũhoro wake. Nake mũrutwo ũcio arĩ o hau gĩthũri-inĩ kĩa Jesu akĩmũũria atĩrĩ, na ngeinyangia akĩũria, tondũ ona mũndũ angĩmenya nĩ thũ yaku ndarĩ hĩndĩ etĩkagĩra nĩ thũ yaku, oragia Ngai nũ ũratũmire kũhĩe, nũ ũratũmire wĩra ũthire, nũ ũrakũire gũkũrĩithia mĩrĩo. Tandũ ona ici mangĩnyitwo handũ gũtuĩke ici nĩ morane mathiĩ magacenjia nguo na magoka makũranagia, Ngai kũiyũkĩ mauma ici ta igana na mũgakĩhe mũici mauma icio na hau mamwe mũraya auma na guo na hau mamwe mũraya na nĩwe rĩu nginya Jesu acio amũragia atĩrĩrĩ, Ngai ta mũũria nũ ũcio. Jesu atĩ nake mũrutwo ũcio arĩ o hau gĩthũri-inĩ, o hau gĩthũri-inĩ kĩa Jesu akĩmũũria atĩrĩrĩ, nũ ũcio Mwathani? Aroria Mwathani na Mwathani nĩ aramenya nũ. Na nĩkĩo onaga nginya athũ nginya rĩrĩa mathũire Jesu mahota kuona makinya handũ makambia kuga Mwathani agocwo, Jesu na rĩu arĩ gĩthũri-inĩ tondũ arĩ kanitha, no nĩ thũ nene ya Jesu ararũga na igũrũ nginya ũkona ta ekwambata, kuga narĩ ũyũ nĩ mũhutie nĩ roho, narĩ ko ndakinyia wĩtĩkio hau. Tondũ Biblia yuga arĩ o gĩthũri-inĩ kĩa Jesu akoria nũ ũcio, na nĩo iwe ũrĩa ekaga, anajua vile anafanya Yesu, tondũ ona tene ndio ũrĩa nyariraga Jesu, ndio ũrĩa athũire Jesu na akoria nũ.
na nginya kumuia no ari githuri-ini kia Jesu no guri andu mahana andu maretu mari githuri-ini kia Jesu lakini hakuna koguo gutire mundu ongiuga ati no umutrust igana kwa igana Jesu akimucokeria Jesu akimucokeria atiriri Jesu akimucokeria atiriri ni uria ngunengera mugate uyu Jesu arira mugate ni uria ngunengera mugate uyu ni uria ni Jesu akimucokeria ni uria ngunengera mugate uyu ndaurikia ndarikia gutobokia ki mucuthi-ini agikioya gicunje kia mugate agitobokia mucuthi-ini agikinengera Judas muru wa Simon Iscariot nake Judas uyu oya mugate ucio arikia kuria mugate ucio andu meroreire tondu erire arutwo ni njui nu ona mwarigwo nu no uria nguoya kamugate gaka ndigatobokia mucuthi-ini uria ngunengera arie ucio niwe agikinengera Judas Judas Biblia yuga aria kamugate kau ona gatakinyite nda acumukire kuri utuku agithie na akehera na akiuma andu ariku kuguo ni turabatara oguo tondu Jesu ugaga atiriri uria ndekaga ri ona inyui no mwike makiria ona korwo nduramenya no ni ukuhoyaga ukira mwathani ndatobokia kamugate ta Jesu Kristo ndanengera urio nyariraga ciana ciakwa mugate auga gukwathie biu ukihoyaga murumia kamugate spiritual bread murumia spiritual bread ndikarikitie mucuthi wa Yesu Kristo auga gukwathie onokoro no kana no ndiramwenda guku nyokire athie I'm telling you tondu no spiritually eguthia kamugateka to Jesu Kristo ni gwiki na mundu ucio akweherere ehere haku na nduka yaku ehere haku na biashara yaku ogo no njariraga biashara ci hau tondu ni kuri matumagwo kunjarira mutobokeria kamugate spiritually mahoya-ini mutobokeria ukigura mucuthiri no wa Jesu Kristo ngwate no wa Jesu Kristo na nduria ungenagia mbere ya Ngai ni atiriri Ngai atubeire power and authority ati kiria wauga na kanwa gaku nigikuhinga mutobokerie kiria ukaruma tondu arakunina utekumenya ri na mutobokeria atekumenya wotuku ucokagio no tuku wa muthenya na muthenya ucokagio no muthenya mundu ukakwira ndukahuha wakane mwire in the name of Jesus Christ wakwa ni uria kana akwira physically na amucokerie akwira spiritually na amucokerie yes tondu riri sometimes ri ona ithuanga ni turegerire nituregerire tondu atiriri maundu ni makibetanie ni mathukire riu iroreire uga atiriri no njetereire Ngai na ni wega mweterere no atiriri kuri uria ubataire gukorwo nawe ugika tondu hindi Judas ari hau ri Jesu Kristo gure ndigukira ringi we urakira niki na unyariramu na Jesu agithi na mbere akirikia agiuka agika giko alifanya so ndagire ndigukira ringi atangikire ugu Judas ndangeheri na ithu kuri maundu tutangikira namo twakira namo mucio guthira ciana cigutura cinyuaga bangi ng'ombe igutura ikuaga ugutura hikaga tubokerie Judas waku kamugate takwira no mwire in the name of Jesus Christ damuco kamugate kani ka Yesu damutobokeria mucuthi-ini wa Yesu na tamurumia spiritually aume guku na thi we ngoma watu mapike kibiko kia mbere riu kia keri gatatu riu urenda thi gia kana ndakurumia kamugate gatoboketie mucuthi-ini tondu au kiandera gwatiriri na auga atiriri hau thate wanu na riria Judas aumire tikanona na riria Judas aumire Jesu akiuga atiri riu muru wa mundu ne kwigocithia riria Judas aumire agithie Jesu we mwenyewe akiaccept ati riu ndia kuruta wira wa Ngai ati riu ndia kuhonania koguo meaning atiriri riria thu yaku iri bau ri ndugikondo riria thu yaku irarwara ng'ombe ni ringiriire ri no ikugwa no ikuhuna ariha hau
kwĩ maũndũ ũtangĩka thũ yaku ĩkĩonaga na thũ yaku ĩrĩ ho. Na nĩkĩo Ngai erire mũraika athire kwĩ Jusufu akĩmwĩra oya mwana waku wehere ũthiĩ Misiri tondũ nĩekũragwo nĩ Herode. Aikara Misiri matukũ aikarire o hĩndĩ ĩrĩa thũ yake Herode yakuire, no rĩo mũraika okire kwĩ Jusufu akĩmwĩra coka thũ yaku ndĩrakuire. Orĩrĩehera no rĩo rĩgacĩra. We nĩ waigua atĩ thũ yaku yehera no rĩo rĩnganĩra no rĩo rĩgacĩra. Koguo rĩ ũikarage ũkĩraga Ngai onawe thũ yaku ĩroha mĩrũmie kamũgate ka spiritual. Jesu Kristo nĩguo ekire mĩtobokerie ũcũthi-inĩ wa Jesũ mĩre ũmai na itaisha. Ũguo nĩguo tũngĩtũra tondũ ti itherũ tũrigicĩirio nĩ thũ. Twathi mwena ũyũ tũgĩkorwo nĩmonire tũgĩkorwo nĩmekire. Na nĩkĩo Judasi mbeca ikĩoywo nĩoire ikia mũndũ imwe handũ ha gũikia mũndũ ũrĩa mwega aikagia mũndũ ũyũ ũngĩ. Imwe hĩndĩ cia gũteithania nake athiĩ kũu tondũ nĩaumagarire igua gĩtuĩkire kaba mũndũ athiĩ atuĩke thũ ya Ngai handũ atuĩke thũ yaku tondũ Ngai ndangĩkĩmwĩka ũndũ no we no agwĩke ũndũ. Aumagarire orire ũtukũ. Biblia yugaga orire ũtukũ ati 20 erauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ arĩkia kuoya kamũgate akiuma nja na ihenya na hĩndĩ ĩyo kwarĩ ũtukũ. Arothiĩ no ũtukũ. Arothiĩ no ũtukũ. Tondũ ndekwenda kuona akĩpaki indo rĩ ndarenda kuoneka atĩ nĩahotwo rĩ ndarenda kuoneka atĩ nĩahotwo na nĩaumagara rĩ mũrumie kamũgate na uge arothiĩ no ũtukũ. Tũtienda kũmenya kana nĩarona kana ndarenda kuonwo no aumagare no ũtukũ. Tondũ arĩkia kũrĩa kamũgate aumire no ũtukũ. Tondũ ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkire ũbiki-inĩ ekĩra mbeca kĩndũ kĩũru itukanĩra ciaku iria ciaku agũu oya kĩondo athũ eka magongona aruta magongona nĩgetha ũnyarirĩke kĩhiko kĩu ũhiki-inĩ wa mwana waku athũkia ũthoni mwana waku agĩthiĩ na marendanĩte thutha wa mĩeri igana ũna nĩacokire mĩciĩ. Mũndũ ũcio ũbataire mbere gũtanagĩa na occasion ũcio ũrũmie thũ ciaku tũmĩgate iria igoka ciakinya kumwo kuma ikauma iheo icio ciothe ciakĩrio mwaki wa Roho Mũtheru kĩu gĩingĩra hau kĩrũmie kĩrĩa kĩrarũmio rĩ. Biblia yugĩte thĩinĩ wa Mathayo 10:19 mũngĩkahoya mũtegũthangania na mũtarĩ na ngarari na mwĩtĩkĩtie nĩ mũkeraga kĩrĩma gĩkĩ kĩehere gĩgeka atĩa. Koguo no ũngĩhoya ũtegũthangania ona wĩke practically ũcarie juice no ũcarie kamũgate uge nĩ mũcothi wa Jesu na gaka nĩ kamũgate ũtobokie wĩ wika uge ndarũmia thũ iria igoka ũthoni-inĩ thũ iria igoka ũhiki-inĩ ũcirũmie ndacinengera ciũre no ũtukũ itikanoke tocio na itigoka. Koguo meaning nĩ ithuĩ tũraremwo nĩ gwĩka nĩ ithuĩ tũraremwo kũhũthĩra hinya wa Ngai nĩ ithuĩ tũraremwo kũhũthĩra Jesu. Aurire atĩrĩ Jesu kaĩ mũtoĩ maandĩko maya nĩ maandĩko augire nĩndaikia kamũgate mũcothi kaĩ mũtoĩ maandĩko kaĩ mũtoĩ hinya wa Ngai nĩgetha wambie kuga gwakwa kũhana gwakwa gũikaire kaĩ ũtoĩ maandĩko maya nĩ maandĩko mwĩroreri ndakũhe. Koguo meaning atĩrĩrĩ ona ngĩkoragwo nĩ maũndũ itaramenya kana itoĩ ũrĩa ingĩka rĩ niĩ nĩ ndĩrabata gũkorwo njũĩ maandĩko na hinya wa Ngai na ngambĩrĩria gwĩka kĩndũ kĩnini kĩrĩa ndĩngĩhota gwĩka tondũ nake Ngai auragia mbura na ithuĩ tũhande no rĩu rĩ nĩ yuraga mbura angĩ makamenya makauma nja maurĩrwo maraihe arĩa angĩ magathi mũgũnda arĩa angĩ makauma nja maurĩrwo maraihe arĩa angĩ magakena tũgũtitĩrĩga mbura magathaka na mbura na arĩa angĩ marĩ mũgo. Ho nĩ tũmenye maandĩko na hinya wa Ngai maũndũ mamwe marahanĩka gwitũ mĩciĩ matingĩreka atĩ matingĩrahanĩka marathĩre mere atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa ngũmwĩra na ndakwĩra mwĩroreri atĩ thũ yaku ĩrĩa ĩkũnyariraga o rĩrĩa kauma no ũtukũ no rĩo we ũkahuha wakane no rĩo maũndũ marĩa maku makwamĩte magakwamũka mũthenya ũmwe wĩ mahoya-inĩ oya juici kana woe mũcothi uge nĩ ũrĩa warĩ wa Jesu Kristo tondũ Jesu Kristo amũrĩka mũtoĩ maandĩko caria kamũgate tobokia
rumia mundu yaku spiritually ukiuga gotore Yesu Kristo arumirie Judas niko ndarumia thu ciakwa iria joy na iria itoy iria physical joy na iria spiritual itoy na cirumia ciume guko na cijeherere thini wali tora Yesu Kristo aogeta Yesu Kristo niwe wekire uguo thu ciaku gakora kiroko ndamenyeka kuri arathire umire nake na cio tuku aragithirwo ni taxi na aragithirwo ni nduthi na arathi thank you Ngai akorathi orathimwo nĩ Ngai. Thank you. This is for you alone. Ati umenye ati wata ukokira ho maundu maku mothe ni magira like page itu like YouTube itu nigetha maundu mothe turarie maguteithia magagukinyagira no kero cio ngi nake agathikiriria na akona. Thanks so much. Tukwendete biũ. Amen.